Nĩ ndĩrakũnyita ũgeni mwendi wa mũciĩ ũyũ witũ wa Talented Kenyans TV, na nĩ harĩa tũthiaga na mbere tũgĩkũrehagĩra ihoya iria cirathiĩ na mbere cigĩkunũkaga na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ona nja ya itoka cia bũrũri ũyũ witũ. Na niĩ rĩakwa ndigĩcenjetie ngagĩtwo Luo SDA, ona kana no ũkĩnanie Kĩng'ori ule Msapiri. Na tũtanathiĩ na mbere nĩ ngĩenda gũgũthaitha na ngũrie ũthiĩ harĩa thĩinĩ wa mũtambo, ũthiĩ na mbere ũgĩ subscribe-agi na ũthiĩ na mbere ũgĩ share-aga na gũ comment na kũhihinya notification bell, na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra maũndũ marĩa marĩthiaga na mbere magĩgũtaraga na marĩa marĩthiaga na mbere magĩkuonagia ũtheri kũringana na maũndũ marĩa marahanĩka. Na thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ hatarĩ kũrĩa marĩgu, nĩ ingĩenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthikĩrĩria wakwa, thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũrehera ahunjia na ma pastors na reverend na bishop arĩa marĩ aini tene na magĩtuĩka gũthiĩ na mbere magĩcenjagia thĩinĩ, makiuma kuma thĩinĩ wa ũini nginya ũhunjia. Amwe magatuĩka bishop, amwe magatuĩka reverend, na amwe magatuĩka ma pastors. Na nĩo thaa ici marathiĩ na mbere magĩtũhunjagĩria na no magĩthiĩte o wega na gũtũhunjĩria. Niĩ ingĩenda tũrore andũ maigana ũna na nĩ maiguĩkaga hau gabere makĩina nyĩmbo njega ciratũrathima ngoro, na hamwe na nyĩmbo icio tũkaiguaga ngoro citũ cicoketwo nĩ thayũ, na magatuĩka a gũkorwo magĩtũhe hinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kana thabarĩ itũ. Na kwĩna andũ maigana ũna ingĩenda tũtuĩke a gũkorwo tũgĩcũthĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa marĩ aini tene na nĩ matuĩkĩte a gũkorwo makiuma thĩinĩ wa ũini, na maima thĩinĩ wa ũini maingĩrĩra ũtungata na njĩra ĩyo ya kũhunjia, matikoretwo makĩina nyĩmbo ũrĩa kwagĩrĩire mũno, no rĩu nĩ matuĩkĩte a gũkorwo makĩgacĩra thĩinĩ wa ũhunjia wao. Na mũndũ wa mbere ũrĩa ingĩenda tũtuĩke a gũkorwo tũkĩrora mũno, ũrĩa warĩ mũini na agĩtuĩka wa kuma thĩinĩ wa ũini na agĩtuĩka mũhunjia, nĩ ingĩenda tũrore mũndũ ũgwĩtwo Bishop JJ Gĩtahi. Bishop JJ Gĩtahi ririkana arĩ mũini hau gabere na nyĩmbo ciake nĩ ciatũrathimaga mũno. Na rwĩmbo rũmwe anatũinĩra nĩ kinyaga mbere, njeterera nĩ ndĩroka, megutha na Magdalena na ihinda rĩothe. Icio nĩ nyĩmbo imwe cia iria Bishop JJ Gĩtahi ainaga hau gabere atanaingĩra thĩinĩ wa ũhunjia. Na nĩ tũrona atĩ nĩ atuĩkĩte wa gũkorwo e mũhunjia na mũtarani woma mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, na andũ arĩa matuĩkaga gũkorwo makĩigua rũthiomi rũrũ nĩ matuĩkaga a gũkorwo makĩrathimwo mũno nĩ mahunjio make, nĩ tondũ nĩ matuĩkaga a gũkorwo magĩthuthĩra ngoro citũ na magĩtũtwara hakuhĩ na Ngai, na mũno makĩria mĩciĩ itũ ĩgatuĩka ya gũkorwo ĩkĩgacĩra kumana na ũrĩa athiaga na mbere agĩtũhunjagĩria. Mũndũ ũcio ũngĩ tũkũrora warĩ mũini mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na rũthiomi rũrũ tũinaga, etagwo Reverend Ruth Wamuyu. Reverend Ruth Wamuyu nĩ ũkũririkana nĩ arĩ na nyĩmbo ciathiaga na mbere igĩtũrathimaga acinaga, na rwĩmbo rũmwe Reverend Ruth Wamuyu anatũinĩra na rũgatuĩka gũkorwo rũgĩtũrathima nĩ Ngai mũrathimi. Nĩ rwĩmbo rũmwe rwa rũrĩa atuĩkĩte wa gũkorwo akĩina na rũgatuĩka rwa gũkorwo rũgĩtũrathima mũno. Rwĩmbo rũngĩ atuĩkire wa gũkorwo akĩina nĩ amũkĩra ngatho. Ngwĩciria nyĩmbo ici no ũkorwo ũgĩciririkana mũno hau gabere atanatuĩka wa gũkorwo akĩingĩrĩra ũhunjia. Wĩ mũthaka mũno mwendwa wakwa. Rũu nĩ rwĩmbo rũngĩ Reverend Ruth Wamuyu atuĩkĩte wa gũkorwo akĩina
atanaingĩra thĩinĩ wa ũhunjia. Mũrũthi wa Juda nĩ rwĩmbo rũngĩ Reverend Luther Wamuyu akoretwo akĩina atanaingĩrĩra thĩinĩ wa ũhunjia wake. Na ririkana ahunjia aya marĩ aini tene, nĩ tũrona atĩ nyĩmbo ciao nĩ nyĩmbo ciatũrathimaga mũno, tũkaigua ngoro citũ cindathime na cindathimĩku mũno nĩ tondũ wa nyĩmbo iria matungaga, nyĩmbo ciarĩ na ndũmĩrĩri njega na message njega ya gũkorwo ikĩrathima ngoro citũ. Na mũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda tuĩke a gũkorwo tũkĩmũrora mũno arĩ mũini na andũ aya mũthikĩrĩria wakwa, ndigũkwĩra atĩ ona ũmũthĩ ũyũ matinaga, nĩ mainaga, no ũini wao ndũkoragwo wĩ harĩa ũguo igũrũ biũ ta ũrĩa matuĩkĩte a gũkorwo makĩingĩrĩra thĩinĩ wa ũhunjia. Na koguo mũndũ ũrĩa ũngĩ tũkũrora thĩinĩ wa sector ĩno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Sarah K. Sarah K onake arĩ mũini, ainaga, ona rĩu no mũini, no hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ ainaga nyĩmbo ciakoragwo cigĩtũrathima mũno. Na rwĩmbo rũrĩa anaina rwa mbere nĩ Mindi ona Mindi. Rwĩmbo rũu nĩ rwathiaga na mbere rũgĩtũrathimaga mũno. Na rwĩmbo rũngĩ anaina nĩ Inue, na rũngĩ anaina nĩ Riseme Hakuna Silaha. Icio nĩ nyĩmbo imwe cia iria anakorwo akĩina mbere ya ũtungata wake wa ũhunjia. Na rĩu aya nĩ amwe arĩa ahunjia arĩa anene na arĩa ngũthi mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na mũndũ ũcio ũngĩ tũgũtuĩka wa gũkorwo tũkĩrora etagwo Pastor Kuria, kana nowe tũmũĩ ta Man Kush. Man Kush nake arĩ mũini wainaga hau gabere, na mũthenya wa ũmũthĩ nake nĩ atuĩkĩte wa gũkorwo akĩingĩrĩra ũhoro ũyũ wa pastor na ũhunjia, na agatuĩka wa gũkorwo akĩhunjia na njĩra ĩmwe nene mũno, na agakorwo ona gũkorwo no ahunjagia, no athiaga na mbere agĩthekanagia, nĩ mũhunjia comedian, na no tũgĩkenaga nĩ ũndũ ũcio. Na rwĩmbo rũmwe rwa iria anatuĩka wa kũina hau gabere nĩ rwĩmbo ta mũkinyia ũhoro, na rũu rũngĩ nĩ mũrũngarũ, rũu rũngĩ nĩ mũrĩmi, na rũu rũngĩ nĩ thimũ. Icio nĩ nyĩmbo imwe cia iria anakorwo agĩtũinĩra mbere ya anatuĩka mũhunjia. Na agakiuma hau, yani tũgakiuma hau tũgathiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ũgĩtagwo Reverend Ben, na andũ aingĩ nĩ makĩmũĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Kiengei. Ririkana Kiengei nake nĩ mũndũ wanagerera moritũ maingĩ mũno, na anakorwo agĩtũinĩra nyĩmbo ciratuĩka cia gũkorwo cigĩtũhutia mũno thĩinĩ wa ngoro citũ, na Ngai agatuĩka wa gũkorwo akĩmũteithia, na akaima thĩinĩ wa ũndũ ũcio wa gũkorwo akĩina nyĩmbo, na akaingĩra thĩinĩ wa ũtungata wa gũkorwo akĩhunjia ndũmĩrĩri ĩrĩa njega. Pastor Ben kana Reverend Ben nĩwe Kiengei, onake kwĩna nyĩmbo anatũinĩra na cigatuĩka cia gũkorwo cikĩhutia ngoro citũ na njĩra ya mwanya mũno atanaingĩra thĩinĩ wa ũtungata wake wa kũhunjia. Na rwĩmbo anatũinĩra rũmwe nĩ kĩroko gĩakwa. Rwĩmbo rũu nĩ atũinĩire na rũgĩtuĩka rwa gũkorwo rũkĩrathima ngoro citũ mũno. Na rwĩmbo rũu rũngĩ nĩ Ngai nĩ akũmaga thĩna, Ngai nĩ akũmaga thĩna akahutia kĩnyararo. Rũu nĩ rwĩmbo rũngĩ anakorwo akĩina. Na rwĩmbo rũngĩ anakorwo akĩina nĩ Baba nĩ aroka, na rwĩmbo rũngĩ anakorwo akĩina nĩ ũgũtherema. Icio nĩcio imwe cia nyĩmbo iria Reverend Ben kana Kiengei anakorwo akĩina, na cigatuĩka cia gũkorwo igĩtũrathima mũno thĩinĩ wa ngoro citũ atanatuĩka wa gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ministering na njĩra ĩyo ya gũkorwo akĩhunjia.
Na mũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria wakwa tũgũtuĩka a gũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũndũ ũngĩ ũratuĩkire wa gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ũndũ ũyũ wa gũkorwo mũhunjia na pastor, na akoretwo nake mũini na agĩtũinĩra nyĩmbo iria cikoretwo cigĩtũhutia thĩinĩ wa ngoro citũ, nyĩmbo twendete mũno. No nĩ aratuĩkire wa gũkorwo agĩtiganĩria ũini kidogo, no ti ũguo atĩ ti mũini, no mũini, no aratuĩka wa gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ũhunjia. Na mũndũ ti ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sammy Irũngũ. Sammy Irũngũ mũthikĩrĩria nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ wega, nĩ mũndũ ũkoretwo agĩtũinĩra na nyĩmbo ciake cigathiĩ na mbere cigĩtũrathimaga mũno. Na Sammy Irũngũ nake nĩ atuĩkĩte wa gũkorwo akĩina nyĩmbo onacio cigũtuĩka cia gũkorwo cigĩtũrathima, na rwĩmbo rũmwe rwa iria anatũinĩra nĩ kaũndũ kega, kaũndũ kega. Ngwĩciria ũguo ndĩrathiĩ ngĩgwetaga mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere ũgĩcikũranaga nyĩmbo icio, na maguta marĩ thĩna, icio nĩ nyĩmbo iria ainĩte, na hena rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo mũthenya wakwa, na rũu rũngĩ nĩ mweri wa gĩthima, na nĩ nyĩmbo nyingĩ mũno atuĩkĩte wa gũkorwo agĩtũinĩra na igatũrathima mũno, no icio nĩ imwe cia iria atuĩkĩte wa gũkorwo agĩtũinĩra. Na ririkana mũthikĩrĩria wakwa, aya nĩ amwe arĩa ndakũhutĩria, kwaga gũkorwo nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩkũrehagĩra angĩ aingĩ arĩa matuĩkĩte a gũkorwo makiuma thĩinĩ wa ũini, na magatuĩka a gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa gũkorwo makĩhunjia. Na ndakwĩra amwe matuĩkĩte reverend, na amwe magatuĩka bishop na mapastors, na ahunjia mwanya mwanya na ngũrani ngũrani, kũringana na maguta mao. Na tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrĩkaga andũ angĩ aingĩ arĩa matuĩkĩte a gũkorwo makiuma thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa nyĩmbo, na ndaigua ũguo mũthikĩrĩria, ti kuga atĩ nĩ kuma maimĩte thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa kũina, no nĩ ta gũthiĩ na mbere makĩ advance-agi makaingĩra thĩinĩ wa ũndũ ũyũ wa gũkorwo makĩrĩ ahunjia. No ũririkane atĩ o mũndũ wothe, onawe ngwĩciria mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũgũtuĩka wa gũkorwo ũgĩtĩkania na niĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wa kuma thĩinĩ wa ũini na waingĩra thĩinĩ wa ũhunjia, rĩngĩ ũini waku nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩohererekaga kidogo, tondũ nĩ ũkũrora aini aya ndatuĩka wa gũthiĩ na mbere ngĩmaragĩrĩria, nĩ andũ makoretwo makĩina nyĩmbo ciũĩkaine mũno mũno mũno, no kuma maingĩra thĩinĩ wa ũhunjia, tũkona atĩ matiratuĩka wa gũkorwo makĩruta nyĩmbo mũno, na koguo no tũgũthiĩ na mbere tũkĩma support-agi, tondũ nĩ ndungata cia Ngai, na magĩtuĩka a gũkorwo magĩkĩruta wĩra wa gũkorwo magĩtungata Mwathani. Na kuma thĩinĩ wa rwĩmbo na kũingĩra thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa kũhunjia, ĩyo nĩ ĩtagwo sect ĩmwe, na no gũthiĩ na mbere magĩtangathaga Jesũ na magĩthiaga na mbere na gũkĩmwambararia. Na koguo mũthikĩrĩria wakwa, o we ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũkĩenda nyũmba ĩno itũ ya Talented Kenyans TV, nawe wendete kĩrĩa tũthiaga na mbere tũkĩrehaga, nĩ ingĩenda tũnyitanĩre thĩinĩ wa video ĩyo ĩngĩ, na no ũrore video iria ingĩ ciĩ hau gabere iria tũtuĩkĩte a gũkorwo tũgĩcikia, na no cithiĩ na mbere cikĩrathimaga ngoro yaku. Na koguo niĩ ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ, ngũkĩendaga o gũkĩmũrehera maũndũ macio manini, na no ngũtuĩka wa gũthiĩ na mbere ngĩmũharagĩria maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũgũthiĩ na mbere tũkĩonaga andũ arĩa manaima ũtungata-inĩ fulani, na makaingĩra ũtungata-inĩ ũngĩ, na rĩngĩ hihi ũtungata ũrĩa matiga nĩ ũthiaga na mbere gũkorwo wĩ affected. Macio maũndũ nĩ tũrĩthiaga na mbere tũkĩroraga o mũthenya o mũthenya, no kwa ũmũthĩ ingĩenda kũmũtiga na ndĩmwĩre o ta ũrĩa ndĩmwĩraga, thiĩ na wega, ona ti wona wega itingĩgiria tũkonana rĩngĩ
mũthenya ũngĩ. Na koguo Ngai amũrathime, na nĩ ndĩmwendete mũno, na Ngai ũyũ atuĩkĩte wa gũkorwo agĩtũma mũhihie aromũtũria tene na tene.